Make KK Live. Yeah. Ai. Mwĩroreri twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na mwago mama kuma gũkũ kwa Kenge Live. Na wewe wĩ mũciĩ o mũthenya wa Friday tũkoragwo mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel, Thika Road, kũrigania na Garden City Mall, nĩho tũrekondagĩra Kenge Live. Reke tũhũre andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega. Oiguire kanda kanda oigire atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ no nginya ngendie guoya gĩcagi." Ngiuga atĩrĩrĩ, ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ kwao rĩ, mami wĩikaraga Nairobi na ndĩrĩ ainũ, na ndĩrĩ ainũka. Rĩu ũrĩa yekire yo rĩ, yagũrire, yagũrire tũkuo twerũ, ĩgĩkĩra mbagi wega, ĩkĩmenya niĩ nguma na nguo iria ngũrũ, ngendie guoya, ndakinya gwitũ kambĩ rĩ, mburoti kĩoro rĩ, njĩkĩrĩre kĩ, nguo ha? Nguo hau. Ĩgĩkĩra nguo kamũnyore. Yekĩra nguo kamũnyore rĩ, ĩkĩingĩra matatũ. Matatũ ya kwao nĩwe o matatũ thiĩ matatũ ĩkinya handũ kanda ĩcũngĩte rĩ, matatũ ĩkĩrũgamio nĩ mũtumia umaga mũgũnda naye na kamũnyore kahana gake na nguo cia kanda ĩrĩkũ. Mũtumia agĩikara hau, kanda no ĩcũngĩte, yahingũria maitho ĩkĩona nĩ mũtumia wĩikarie gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ next. Rĩu mũtumia agĩcuka rĩ, acukire na kamũnyore ka nguo cia kanda ĩrĩkũ, agĩtiga gake hau, kanda ĩgĩcuka kambĩ ya kwao, ona ndĩrenda kuonwo, ĩkĩgera mũgũnda wa macani ĩgĩthiĩ kĩoro gĩa kambĩ. Kĩoro gĩa kambĩ yakinya rĩ, kwĩ ndĩrabatara nguo ici ngũrũ, yarutire mũbuto ĩgĩikia kĩoro nĩ kĩa irima. Ĩkĩruta gakũgĩ, ĩkĩruta gakũgĩ karĩ ga polo ĩgĩikia kĩoro, ĩkĩruta t-shirt ĩgĩikia kĩoro, ĩkĩinamĩrĩra ĩtumũre gaka ĩkĩre. Ah, terere ũrĩa warĩ hau. Na nĩ kĩoro kĩa irima. Rĩu yaugaga tũrenda gũtica. Ah, rĩu yetanagĩra kwao kĩanda. Mami! Mami ĩ! Baba ono acũthĩrĩria etire mamu wao, ũka. Nĩ ndakwĩrire, nĩkĩo atainũkaga ũrĩa. Oke nũi, nĩ mũgũrũki, mũgũrũki, nĩ mũgũrũki, oke nũi. Ũndũ ũmwe mũtarĩ mwamenya rĩ, ndecoke kũmenya atĩrĩrĩ, ĩnũĩ mũndũ nĩ ahanaga ũndũ kũringana na ũrĩa, kũringana na ũrĩa wĩna mbia kana ũrĩa wĩna kaũhoti. Ona ciĩga cia mwĩrĩ irespondaga kũringana na ũrĩa wĩna mbia. Ta rĩu ũngĩrora kanda ĩno rĩ, ithuĩ ndakoragwo gũkũ na nĩ friend itũ mũno, nĩ ahana Peter Kenneth, no nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, thĩna ũmũcokagia kwa Baruya. Tau nĩ ũkoraga andũ mageragia nginya kũrora tũcuĩrĩ twĩho, no tũcuĩrĩ tũ aya mũhĩndĩ, ũka mũhĩndĩ, teng'era haha. Mũhĩndĩ aruta wĩra na show ĩno na nĩ niĩ mũrũci wake, na ndĩna rũtha aka mũhĩndĩ. Wa mũhĩndĩ, mũhĩndĩ rĩ, gacuĩrĩ gaka gake nĩ kega mũno, no nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, gatingĩrũgama ta ka Bahati. Oh my God! No ana ciĩga cia mwĩrĩ cia mũndũ nĩ irespondaga kũringana na ũrĩa wĩ mbia. No, no nyita, no kũringana, ta rĩu onawe nĩ ũthiaga gĩcicio-inĩ piũ piũ ũkona ũyũ nĩ Jeff Kennedy. No thĩna ũrakũhania makoha. Ona airĩtu, ona airĩtu magĩthiaga piũ ũkerora gĩcicio-inĩ ũũ, wĩ gĩcicio-inĩ piũ piũ ũrona ũyũ nĩ Rihanna. Ũkona piũ piũ ũyũ nĩ Rihanna ũyũ. Ũyũ. No thĩna ũkũhanĩtie gĩthanwa kĩa na gũ. Wĩra ũcio ũngĩ, wĩra ũcio Ngai arogũteithia. Nginya ka shape, ũkona ga shape gaka rĩ, no gakoragwo na Avril. Nĩguo. Nĩwona Onawe ũkĩrora ũguo nĩwona ũhana mũteti fulani Amerika kana mũini fulani thĩ ĩno mũnene mũno, no warora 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 piũ piũ thura yaku nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, ta rĩu wee Imokei biũ biũ mũndũ agĩkũrora ũguo rĩ, nĩ tuonaga piũ piũ ũhana rĩrĩ P Diddy, no no thĩna ũkwaragia kamũndũ karĩa gacora gathĩti-inĩ gatuni karĩa getagwo Kingo. Ta rĩu rĩ, nĩ ũtonaga niĩ ndĩ Eminem, no nĩ ũndũ wa thĩna hana cami nene. Rĩu niĩ ũngĩthima njuu rĩ, ĩndiana Eminem, no nĩ ũndũ wa thĩna ũũ ti cami nene. Ĩtokire ĩtokire mba itarĩ ĩtokire mba itarĩ. Ona ũngĩrora piũ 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 nĩ wonaga nĩ ũhana mũndũ fulani mũrĩmo, no nĩ ũndũ wa thĩna nini, no nĩ ũndũ wa thĩna ũkona piũ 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 ũũ nĩ Salva Kiir. Ta rĩu mĩrũgĩ rĩ, mĩrũgĩ piũ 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 thaa ici mĩrũgĩ ma nĩ ũkoragwo ũhana ũũ inaga akamba etagwo atĩa, airĩtu mamwĩtaga ma slay queen ma na gũkũ ndũndũri mamwĩtaga Rosiriki. Ngai nyendete mũini ũyũ materu ũũ aihũrĩte materu, etagwo Rosiriki, ainaga ta rĩu mĩrũgĩ. Mĩrũgĩ nĩ ũhana Rick Ross biũ, no nĩ ũndũ wa thĩna ũhana Mnagawa Mnagawa Mnagawa. Thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ ahũrĩke. Ĩra ũcio ũngĩ, Mwathani arokwehereria thĩna. Nĩ ta atumia ũrĩa mekaga, no no wanoti mamu wanyu ndaretĩkĩra mahĩtia marĩa ekĩte. Ta rĩu baba wanyu arogũithia thani, mamu wanyu umaga na inegene kĩanda, "Ĩĩ, mũciĩ ũyũ gwatuĩkire indo ciothe ciũragagwo, ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩikara na thayũ." Akarera baba wanyu nginya ndoo oneyoraga. No mamu wanyu rĩ, aroraga thani, oragia, "No wĩigire ĩno haha?" Kama mamigire tu kũmĩrĩagĩra ndani na irio, ndauga mũtikamĩoe kwĩga indo bara, mwĩga indo bara-inĩ nĩkĩ harĩa mũndũ arahĩtũkĩra? Na baba wanyu ona ndaramĩgũithia ĩ bara-inĩ, amĩgũithirie mamu wanyu arĩkĩtie nayo. Ĩ, rĩu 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 njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, niĩ njĩraga Ngai kaba andongie tũgianage na mathĩna ma itonga, niĩ ndĩ millionaire. Nĩ ũrĩ wanũti, nĩ ũrĩ wanũti atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wathiĩ nginya mathiko ma itonga, ũkona nginya ũrĩa mararĩo, ũkerirĩria kaba mũgĩe na mũndũ mũtongu e wanyu akue na ihenya. Ma wona wona nginya mairio atĩ nĩ buffet, na kwanyu hĩndĩ ĩyo rĩ, gwetagĩrĩrwo mathiko me hakuhĩ kũrĩkia, irio cigĩtwo cihoerwo rĩ, nĩguo cigagĩrwo mĩbomu-inĩ ya kanitha, igoka na thuburia. Arabu buffet rĩ, ta rĩu wonaga mathiko ma itonga, irio icabagĩrwo buffet ya mathani marĩa ma silver, ma stainless steel, nĩ mabangagwo na magakio mũcumaa rungu. No mathiko ma kwanyu wonaga hĩndĩ ĩrĩa rĩu mathiko marenda irio irenda kũhoerwo rĩ, nĩguo wonaga athuri ta athatũ mokĩte na kĩrũrĩ kĩa mũkurugucu mwena ũyũ na mwena ũyũ, manyitĩte maigoya gĩgoka. Arabu rĩ, irio cia itonga rĩ, nĩ irĩ proportion, nĩ ibangagwo kũringana na ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrĩa, diet. Haya, umaga ine umaga kwambagia na kĩ? Wambagia na kamũkimo, ĩhĩ, wambagia na kamũcere gaka ga pilau, ũgathiĩ kamũcere ka white kena tũminji. Haya, ũgathiĩ kamũkimo, ũgathiĩ kamũkimo kangĩ rĩu kau ka green, ũgathiĩ kamũkimo kena ka tũboco, ũgacoka ũgathiĩ rĩu ga stew ka nyama, ũgathiĩ ngũkũ, ũgathiĩ cabaci, ũkarĩkia na ũgathiĩ melon, arabu macungwa, arabu karigũ kanuthu, ũkoya maĩ ũkarĩkia. Nĩ ũrĩ wanũti mathiko ma mũthĩni ona gũtikorwo na proportion, matiũĩ mũbatiĩ kũrĩa atĩa? Hambagia na mũkurugucu, arabu mananathi. Kamũkoma mananathi ũkarigwo piũ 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 mũkimo na mananathi arabu wa gatatũ nĩ waru ndungu mboiro arabu ũgakora atĩrĩrĩ gatagatĩ ka waru mboiro rĩ ũtanakinyĩra kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩ maĩ gatagatĩ rĩu ma gwĩthamba moko. Oh my God! Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ ũtanakinya rĩu kĩndũ kĩngĩ o gĩothe rĩ gatagatĩ ona hatĩ handũ ũrona nyeni no warũgama raini ĩyo yothe mũico nĩ ngima na ndũnona nyeni cia kũrĩanĩria na ngima. Rĩu ũkoraga gathee ga gĩcagi ũkoraga mũthee wa gĩcagi ekĩra tũnini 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 tondũ he ciana gũkũ nĩ nyama. Aina, ara ciana gũkũ nĩ nyama. Ũkora mũthee ũcio rĩ ekĩrĩ kamũkurugucu ekĩra tũwaru ekĩra tũnanathi twĩrĩ arĩa ciana gũkũ nĩ nyama rĩu tondũ ndangĩcoka ũũ ano nginya yũria gĩthani rĩ rĩu ũkoraga kũu guothe nĩ gĩkima. Ũkoraga kũu guothe nĩ gĩkima ũkoraga gatitikĩte ũũ ũkĩ nĩ gĩkima ũiguaga tũthee tũkĩrana atĩrĩrĩ niĩ ndũĩ manguaga tũrarĩa ta ma injinia tondũ harĩ injinia ũrakuĩte mararĩa buffet wa ma ndĩrarĩa na ma injinia rĩu gathee karĩa karakaruthaga kauga atĩrĩrĩ na nĩguo ndarĩra na ndimũĩ tũcoke tũrĩe ngima kaba itangĩarĩra. Ikara thĩ ũkene wĩthekere wĩng'aũrĩre ũkenio na mĩtheko wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko njamba cia mĩkwekwe we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩ KK Live.